wakirie kwambata. Irowali na maithoria kiririra koiria siagite wihokeku wakirie kwambata. Eni tuthiririe kapiro karathi murugaru wa ngoro cia aria atheru wakirie kwambata. Tuthiririe kapiro nie maithiriro no maya turi namo mundu mugi ni amenye no wakirie kwambata. Jesu tuthiririe kapiro karathi murugaru wa ngoro cia aria atheru no wakirie kwambata. Mwega kuri amwe aria angi monaga wi muru aria angi moragia nino tukiimari tuinuke matu-ini kwa Baba. Uturo wa thino ni mwega kibia Twakinya kugwake gutiri mathina onagi kugwake gutiri ni uturo wa moyo ni uturo wa thayo nikio ndiriragiria okedu kariwo na kege igwithindega muno kurayama mundu andwarega mathiaga ibona gikeno nicio ciurite kuo Jesu niakumagia hindi ciothe igwithindega muno kurayama mundu andwarega mathiaga ibona gikeno nicio ciurite kuo Jesu niakumagia hindi ciothe. Ciana cia nabii na cia tomo na ciana cia roho megose na mwathani muse thiini wao Jesu inyaga kujulirwo hema njeru na kwiguru riao ni Jehova tondu
mwana wake narĩo rumateo gwa Saitani arĩo rũu nĩ magateo gwa Saitani mwana wake kuoya thĩinĩ ya ũthamaki tondũ nĩathurire nĩguo thambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩrwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe Rĩboti na kĩmako tondũ nĩ gũtuonia gwakiũkire gwĩtĩka kwĩiguana matũnie na ngona na maithonie Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine Saitani akero ende kore moke wa iria erore gaturume akinirwo nĩ ngiri kwĩiguana matũnie na ngona na maithonie Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine Kuwĩire mũtĩ wakwa mbirwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Jesũ Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩ kwenda kuona riri wa igũrũ ũngĩona ũru no ũine nĩ ũngĩkona ũru tũhithage Asante. Mucio wa igũrũ Saitani ndagaco kagũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakaimbia na moko merĩ ahurũkie wendo-inĩ wake. Wow, kigoco kĩega mũno mũhũre irũhĩ ndĩmenda kũ. Yes, very nice. Kaingĩ nĩ mariganagĩra magatũinĩra magacoka makariganĩrwo ku appreciate na mũndũ ũgĩtwo Pius Pianist na band yake nĩ megũkorwo magĩtũra mũndũ rĩtwa rĩake kĩũmbe nĩo matũtirithĩtie wega ũguo gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na ngakuona kũrĩa mũtambo-inĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ we harĩa hothe ũrĩ kaunti citũ ciothe 47 ũmũthĩ arĩ Friday ya mbere ya mweri ũyũ wa October
December na ririkana nĩ mũthenya wa bata mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ kĩũteti andũ me kũndũ gũtiganĩte magĩka kĩndũ gĩtwo public participation koguo ndiũĩ kana we wĩ hau mũciĩ ũrenda tũrĩkie kũina ũkeyumĩrie kana ũratwĩrora harĩa othe ũrĩ wĩyumĩrĩtie koguo maũndũ nĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria o tũgĩgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV makanjĩta Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe itarathoma ndũmĩrĩri ciaku nĩ wega nduge mũhotani witũ na cekeri ciake tondũ onawe ndũtigĩtwo na thutha ũngĩgeria mũnyaka waku harĩ thĩinĩ wa *317# ũcoke wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũcagĩrwo gathandũkũ between gathandũkũ namba 1 kana 2 kana 3 kana 4 kana namba 5 o gathandũkũ karĩa wacagũra gakorwo kena mbeca iria ũngĩtugwo nacio koguo niwe ũhanyũke wĩke ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mũhotani witũ wa gatatũ niwe tũkwenda gũkorwo tũgĩtuga thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ egwĩtwo atĩrĩrĩ Francis Gure nĩ wega tũkĩaranĩria nake. Francis ũhoro waku? Mwega mũno. We wĩ mwena ũrĩkũ? Kũngwe na Kiserian. Kiserian kũhana atĩa? Gũkũ nĩ kwega mũno kwĩna kariũa. Aha. Waroka thayũ. Na mwĩ salama kabisa. Gafi gũkũ. Kũu nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ nĩ ndagia kabucĩrĩ. Kũu biacara ĩyo ti njũru. Njũru. Yes. Nĩ ũsapurairwo nyama kana nĩ kũgĩra ũgĩraga? Nĩ ũsapurairwo nyama kana we nĩ kũgĩra ũgĩcigĩraga? Gari rĩo na matirehete no nĩ megũkire. Nĩ megũka. Right, harĩa thĩinĩ wa *317 nĩ wakinya ho? Nginyĩte ho. Wekĩra cigana? Ndekĩra 590. Gathandũkũ nako? Woete kana gathandũkũ number 1. Aha. Ndeto njega? Ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ. Aha. Ndahota gwĩcindĩra 270k. Oh, that's very good. Congratulations. Ngũrete mũno niĩ. No gĩikare kũrĩ mũndũ weekend yake ĩ sawa. Nĩma mũbango nĩ mwega biũ. Nĩguo. Tukenete mũno. Thengiũ mũno no tũgeithanie kumana wa Kiserian. Ngumageithia mũno. Asante sana. Asante. Right, ucio mũndũ gwĩtwo Francis Gure ciake akĩomoka nacio ũguo na nĩ gaicokeria gũkũ thĩinĩ wa mũtambo nĩ gĩtambũre andũ erekana tatu nĩgetha andũ megwĩtwo band matũgeithie mũndũ gwĩtwo Nimo Gushu akaiga tũgeithĩrie band yona mathakĩrĩrwo mwerũ wa Sammy K Anne Karago we All Kalau Tundine Mary Hector Gaturi we kuo mũno makĩria Joyce Mwangi nice Tony Pianis nake akaiga vijana wa kazi geithia Timo na Pius mũno wa Mbogo kuma Kenare ukaiga show is on fire matu wa ndia ekwo emona wa Kikuyu mundu ogwetwo wa Mbogo na kono rege Christine wa Boiwe Kiambu thengio Naomi Mwangi we Naroko twendani thengio muno makeria Winrose Jerry we Mũkũrũ-inĩ Kaheti well represented iwe harĩa supermarket ya Mercy Joy supermarket Jafine ukaiga wikuo Geshohe wa Tata Mary we kũrĩa mwena wa Jafine kia mweri salimia the band na waonanga TikTok haya mũndũ wetwo Ibrahim Dongwe kuo Baruch John we Doha Qatar fan nambari 1 much love from kũrĩa mwena wa TikTok Kihoya Elizabeth na wewe kuo we kũrĩa Kena Gofushiro tundi tukiwa na huku mashinani na mdogo to Virginia Kang'ong'a onaekega katambe sana. Thank you very much. Mwagisa Williams Kigosho iko on fire makutano moya tuko pamoja ne magenyi niraro mwero wa Shege wawiri ne gokena magaithie ne DJ wa Blue Springs ne DJ Frankie na modo ogwetwo wa Shira Radio ona wewe kũrĩa mwena wa Nyahururu ugakiuga magaithike muno makeria na ni marakiruta wera mwega wabere wa digital. Good morning ndakuona mwena mundu wa gwito Grace wa Naivasha Titus ona wega ikuona na inyuothe mwithini wa mutambo na hinde nene rega naona bandi igitamburithie nayo to tuire na njwe ni makire migambo ya kwaria twanji haria yes ndugu thini wa camera number 2 niguo yes na ngigetwo John wa Kigoco na ngagikena ni tondu wa uyu thini wa mitambo-ini wa mbere muno thengio we mutwiroreri mutwihokeri thini wa mathaini maya sioete undu ucio karo wa kawaida kuri na mitambo mingi no waigo muthi uhingure nigetha tutungate hamwe na inyui mitambo-ini yakwa yothe ni John wa Kigoco YouTube ni John wa Kigoco magithie haria ma subscribe ni wega tuthia uguo tukigocaga ithe witu na timu ino nene ino ya Pius and the Band na muno gitumigia tuke guku wa mbere ni tugoca ithe witu wa keri hari uguo muthenya wa Sunday date 6 niguo ni tukongana haria nigetha tuthi tu support my friend
twina launching twinayo na makiria nda ukiheana uhoro na kigoco kinene ciume nene ciume nene thengiũ mũno ndikwenda kwaria mũno namba yakwa ya thimũ githĩ ti wega ndake ndĩmanengere tondũ no maigue piũ cia kĩrĩ mũtenja manjethe na haha namba nĩ 0710 500 475 asante sana. Thank you themuna tunamona dada no ureka gukurura balance to that gender mugeretie muiketie mutuongerere ongi umwe haha uguo riu yes tugeithie. Thank you gateeka muno ni gukorwo haha muthenya wa umuthi njitagwo Tabi Maina kana Mrs Evangelist de Muhonoku makiria mothe Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa na ningenete muno ni tondu wa gutungata muthenya wa umuthi koguo we wi hau ugituthikiriria wihoke Ngai ati kigoco kia muthenya wa umuthi gitigutwika gia tuhu ni kuri no ndu Ngai egugwikira ndi mukenu muno ni guka guku na tondu wa Pius Pianist tugacemani angikorwo ni utwendete na ni wendete uria tuinaga aratakwo othe a Facebook aratakwo othe a TikTok guothe mugoka nigetha tunyitirire njamba ino ngai wa murathime. Thank you muno muruto Tabi. Haya na riu mwene ohoro na no ufati gutucokeria ngatho muthi twakurehera kamaruni at least ni undu wa timo tondu agiukire na white koguo tuongerere kamaruni muhiriga wa sana ndu wa balance diet ya rwimbo. Thank you muno ni Kameme TV na ni njugaga na nganirira na kayo kanene muno ati Kameme TV ni enderete muno na ikandeithia koguo njokeria management yothe ya Kameme TV ngatho na ndimuririkanie muthenya wa Sunday niguo tukire na kigoco kinene muno haria PCA Kasarani na njitagwo Pius Pianist by the way aganigenire muno njitagwo Pius Pianist na tukire na kigoco kinene kana kigoco concert haria PCA Kasarani Seasons niho tugakorwo kuma thaa 8 Sunday no nginya na kugundu gicikehanda na ku thaa 2 tugoce Ngai na twanirega wa Ngai eko no nyendete aiko no kenagio ni kiria njikaga tondu njui ni kuria andu ingi marathimagwo ni ukaimunyitirire ukaimuni support kuma thaa 8 na Ngai wa muone akumwika wega na ni akumurathima na tugakorwo live page na Pius Pianist +254 tugakorwo na ini aingi muno ona ni knows Ngai agiguteithia karibuni sana ukerehe ndadariria PCA Kasarani ando kana ndigire Maina Apostle Maina Kihumo ate apostle teke apostle ni munata wakwa ndicemba giugo gacera ko kanitha na tukagoca Ngai PCA koragwo riri haria Thika Road umanite na town ri ukaga ukaingira ngari cia mwiki ukago igirwo handu hetagwo Seasons waigirwo Seasons ri ona woria PCA Kasarani no kumiona umite Thika ukaoka hatuka Githurai exit ya mbere wa hatuka Githurai handu hetagwo Customil ukaingirira hau na ningakorwo njitite shoka Customil hau ndi hoi ukaingirira hau aria marathimitwo ni Ngai na matakaya makaingirira hau karia ndukanyite na yothe ukaingira haria service ukaingira Customil ugakora kanitha ugakora kanitha munene muno hau ukaingira ukambatirira hanini ugakora kanitha munene muno hau wa PCA Kasarani Seasons na tugakorwo tuitite shoka tondu no mehariria nginya mohiki wakwa ai hallelujah mundu eho kana no Rekeheane namba ya thimu tucokeria kimahe rekeheane namba ya thimu ndu wa mundu ungienda kuni support ana mundu ukenda direction muthenya ucio namba ya thimu ni 0721 817274 jokere ringi 0721 817274 kana ongere muone kunyita na mbeo uguthuke haria Facebook ucarie Pius Pianist +254 no kuona handu handikitwo WhatsApp uklik hau ugukarani na manager wakwa na ndimeraga manager wakwa mutingigiana tondu etagwo Pius Pianist koguo ukorwo imoko-ini mega mwena wa YouTube ni Pius Pianist subscribe TikTok ni undu andu aria mendete gwika challenge cia TikTok caria Pius Pianist uthio finya kamutharaba ke hau ka ready unifollow nigetha ndwikage kirathimo muturire-ini waku na Ngai wa murathime niguo tambiri gwendo na ngerie mudugu na akiaria tondu uyu akiaragia na akiria yes ni ane ukauka kamero akethongio guo nigetha atwaririe kamera haria na mbeme uka hauguo gatagati uguo balance aya ru haria we ukumariria haria umageithie muthania goco amen ina njita otimo wake na ndakena no gucoka guku o ringi niguo last time ndoka ndi ndariganirwo kumera atia ritwa riu timo wake na ndari nitone ithondekaga inanda uthondeka kana tokuhura ciathuka ni thukaga muno ni cire mathina maingi na ni cire si akifai maratheka no I'm serious of course not a ngari ni cikagwo service ni cikagwo service service ni twikaga
na nyingĩ nĩ cikuaga icicio mũno. Ndũgakorwo na kĩnanda gĩaku na nĩ gĩkuo gĩcicio. Icicio rĩu ta gĩkĩ guo. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩcicio. Nĩ gĩkuaga. Nĩ gĩkuaga. No ta gĩa thimũ. Koguo we ũngĩkorwo na kĩnanda gĩaku gĩthũku, caria timo wa kĩnanda nĩkĩo njĩtagwo timo wa kĩnanda. Nĩ nginya nĩ ihuragwo atĩ rũkũngũ ya rũkũngũ rĩmwe. Rĩu harĩ nyamũ iria mabundi matũmĩraga. Rĩu ũngĩũka kũrĩa no ũcione. Hinya ũyũ icoto aja hinya memereke. Atĩ ndũngĩnyita liquid ona ingĩtinda ngĩkwĩra. Nona nyamũ iria twathoma cukuru chemist na maũndũ macio nĩ marigaga kidogo. Rĩu nĩmo tũrapũrayaga. Nĩmo tihagia rĩu thaa ici. Thaa ici rĩu nĩmo ndiraga na. Bithi ĩrutĩte wĩ. Oracio no gũkira kũheana. Kuo nĩ cirigitaga. Nĩ cithondekaga. Kuo ũngĩkorwo hau na wĩna kĩnanda gĩthũku. Ũhũrĩre na namba ĩno nĩgetha tũgĩthondeke. Namba yakwa nĩ 0707 161 204. 0707 161 204. Ndageithia mafans akwa othe na kanitha wa PCA kabisa harĩa pipeline. Asante. Udice heno ndũngĩ no akigucio nĩ mũndũ gwĩtwo Pius Pianist na band yake yothe o mũndũ na taranda yake. Ĩno nĩ band na cocktail of tale ndirikani tu reke njĩtĩkĩrie njĩke ũũ no gwĩtwo PCA chairman nĩwe kĩrĩa nĩwe kuga geithie chairman mũno mũndũ gwĩtwo Tatua na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe PCA njĩkĩre igongona rĩakwa kũu. PCA ti kaũndũ kahũthũ kũheo PCA wĩkĩre igongona kuo nĩ kuonania ndĩ mũcika mwega na ti gwĩtĩa. Koguo Ngai wa mũrathime na andũ othe a PCMF thengiũ mũno tondũ nĩmũgoka na mũni support. Njokere namba ya thimũ nĩ arĩa magĩũka macereirwo nĩ 0721 81 7274 0721 81 7274. Asante sana. Right ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Pius Pianist na mũndũ gwĩtwo Tabina John wa Kĩgoco na mũndũ gwĩtwo Timo wa Kĩnanda. Of course nĩ wakĩigua on Sunday igongona rĩu kũrĩ mwena wa Seasons. Unyitanire nao maratũinira is just itagwatĩa ya harĩa mbere ya kũrĩa ya appetizer ruhĩndĩ ũgakorwo na full meal ũrĩe nginya kwĩna dessert. Kuguo wakorwo na maũndũ mega mũno makĩria dessert cia rwĩmbo mũtikaige ndamwĩrĩra irio aiko matikaige no zizi arokira mera kwĩna irio nĩ kũrĩ ũrĩo no nyuo nĩguo muoka mũkainũka kĩroho marĩa hũnu. Right. Tugĩthiĩ na mbere ririkana na ngũkũnengereria cekeri you could be our winner na ririkana no thiĩ na mbere na gwĩtia ona rwĩmbo rũrĩa ũkenda gũthakĩrwo harĩa thĩinĩ kana ũkũnda makũinĩre ratha mũndũ gwĩtwo Mary Hector. I know that church nitakam hapo Seasons. Haya, congrats to the band vile inafaa na mũndũ gwĩtwo Meisio na igamuona nĩ ngatho mũno makĩria. Timoka Geta Morning Kwefarita band kopoa gote hao wase sana. Right, mũhotani witũ wa kana nĩwe Gwenda akorwo kĩharĩria nĩgetha we ũrageria harĩ thĩinĩ wa star 317 wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi cia 70 na ciringi 1000 ũcoke ũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo gũcagũra between box number 1 to box number 5 ũcoke ũcagũre wahota kwĩhotanĩra nginya ciringi 500 na nĩ kũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu star 317 hash wĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings and you choose between box number 1 all the way to box number 5 nĩ wega ũkorwo ũkĩkĩgeria mũnyaka waku. Mũtũrĩre rĩu nĩ ũgarũrũkĩte na nĩ wega kũhe mwana waku kothi angĩteithia nayo thĩinĩ wa mũtũrĩre kana mwene ũrĩa ũraruta wĩra ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera Institute of Technology College ĩrĩa ya Kĩrĩu ĩmwena wa Murang'a County o harĩa Keno nĩ maragwĩtĩra kanya nĩ wagaka tondũ kothi ciria ciĩ kũu ndũngĩnina. Kothi ta Medical and Health Sciences, Hospitality and Tourism, Electrical Engineering, Catering and Accommodation, Hair and Beauty, Fashion and Design, Artisan and Craft courses, Welding nĩ kuo gũcinĩrĩra, Electrical, Mechanical, Tailoring nĩ kuo gũtuma icio ciothe ikũu. Arutani othe they are very qualified na igeranio ciĩkagwo kũu nĩ cia NEC. Hostels ciekuo cia anake na cia airĩtu gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo kana mwana waku nĩ ikara kũndũ kwega na nĩ ũramenya kũrĩa ikarĩte. Mathomithagia part time, full time, even on weekends kũringana na mathaa marĩa we ũngĩoneka na megũkwagĩrĩra. Koguo we ũraruta wĩra don't you worry no hote gũkorwo ũgĩthoma wewe na mĩhang'o ĩngĩ ona weekend nĩ ũgũthoma. Mĩtambo nĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo aima ready for the job market. Kuma hau nĩ kwĩgũtha thoko wonete wĩra. Nĩgetha wĩke kĩndũ gĩgwĩtwo artisan courses urafatara D-, nigetha weke certificate craft courses urafatara D kana D+, nigetha weke diploma courses grade ni ya C- gũthiĩ na igũrũ.
ukenda kwaraniria nao meharia Keno aya mwena wa Murang'a County 100 meters kuma OJ na namba ciao nicio icinyite wega 0708 734 848 0708 734 848 ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Website yao ni www.spaninstitute.ac.ke. masherere kana sherere redero kana wetware kuri mwena wa Keno kana omahorere thimu, all of them ni gukorwo gitungaterwo no kimenye kothire ugukorwo ugika kwa hidare gutiri ndege no other business. Tucoke hakire rwimbo kuri andu megwitwo Pius Pianist na band yake, twendeni kabisa. Makinyire Rũĩ Jorodani na Mariga Gayakĩra Joshua oiga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria ĩrĩa yatũmire mũrĩhande mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkire guoko kwa Ngai. Asante. arutwo mona nĩ megũthira magũkaire no kĩmetĩko kĩhoreria uona makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwaũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwao noguo gũkĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama gathĩkĩre guoko kwa Ngai. Jaine ciaku Ngai ngĩkũtha mũthamaki ũrĩa watharĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩ kũruta ĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyenda ũũ nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndirigocaga. Rĩrĩa mũthirorokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matiari nĩgetha kũgocithagie rĩrĩkũgocaga rũcinĩ gakwĩinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndirigocaga. Ũũ nĩguo niĩ ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki
gocaga njonore aria makunyararite ona korwo maturagio nĩ hinya no ti waku ibaba ũkĩmauha no kũhuka makĩhuka mũbũro tũrĩa mũku ũmbũragwo nĩ rũhuho ũũ nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩnigocai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro ĩnigocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro ngiri cia ũhonokio cikarĩriti-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ waro gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro ĩni Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega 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 ĩni mũthenya ũrĩa mũnene ũrĩa riragĩrio rĩakuhĩ gũkinya ndicocoke kũrĩa nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa mwathani we mũremi ũyũ ĩni ndatũire ndĩmwĩraga wĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge ndatũire ndĩmwĩraga inyuĩ mwĩrirei agĩkora mũtumia mwathani akĩmuoya maĩ makũnyua mũtumia akĩmwĩra nĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria ũgũkiuga ĩni ndatũire ndĩmwĩraga wĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ ĩni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria njama cia ita iria cia mwathani ikĩrũa na mathĩta meru makĩro matakĩhoteka ĩni ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria nĩmenyete no ndĩmbuge njetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩonera woya umĩrĩru nĩguo baba ndorie mothe marĩ gĩũka Jesũ ũkanĩngwetereire ũka Jesũ ũyũ akirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe marĩ Ngai witũ ĩni kwarĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩtwa rĩake etagwo Bathimaya Jesũ akĩhĩtũka Jesũ Jesũ njiguĩra tha nĩgĩũka Jesũ ũkanĩngwetereire nĩgĩũka mũthĩ ũyakirĩrĩria ngoro yakwa ĩihũrie na thayũ nĩguo
Dorie mothe mathi. Eni vearutaga mutheni kiara-ini kia mauti ukamambararia niguo mari anire manene uri Ngai na andu ana muoyo. Eni uka Jesu kanigutereire, eni uka muthi uria ukiririria ngoro yakwa uri na thayu Dorie mothe mathi. Asante. Ndio Ngai. Mayanyandire kiama. Gayanyandire kiama. Yesu akinyenda kiabiu. Roho akinyenda uguo tu. Ona itari wa kwendeka. Ona itari wa kwendeka. Gutura ndi murumirire. Nawe giturio murumirire. Doria kirira kiathi wake. Na muno kio tu kiama. Na muno kio tu kiama. Asante. Ni mutwaeli meya, Mutwai wa kuraro, mutwai hende ithitugwithia, gatukinyithia igai-ini, agatukinyithia igai-ini. Gutura ndi murumirire, nawe giturio murumirire. Doria kirira kia wendi wake, ya muno kio tu kiama. Muno kio tu kiama. Yele gwenda Ngai umenyage, nikenaga muno muno niwe. Maundu maria unjikire, ona ndingihota gutariria. Amukira kuma na ugati, ona gitio ciothe ni ciaku. Mwathani korwo nini njuragio, othe mature makugocaga. Ngai witũ mũnene, ũkai tũine. Rĩrĩa ngũigua kaĩ ngũhoteka, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnjĩraga. Gũtirĩ mũguo na ũmwe waku ũkathĩra wĩra-inĩ waguo. Niĩ amũkĩra kuma na ũgati, ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Mwathani korwo nini njũragio, othe matũũra makũgocaga. Ũkai tũine, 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 ũkai tũine. Hĩndĩ rĩ mbara-inĩ Nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro, mĩrongo ĩkĩhingo. Jesũ nĩ rĩ mbara-inĩ Nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro, mĩrongo ĩkĩhingo. Nĩ ũkai tũmũinĩre Ũcio wĩ-igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Nĩ ũkai tũmũinĩre Ũcio wĩ-igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai arĩ mũirĩtu ũmwe Wanyina na Musa wetagwo Miriamu, mũinire Ngai rwĩmbo. arĩ mũirĩtu ũmwe Wanyina na
Musa na wa Miriamu wainire Ngai rwĩmbo nĩ ũkaitũ mũinĩre ũcio wĩigũrũ mũno twarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya nĩ ũkaitũ mũinĩre ũcio wĩigũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya nĩngũina rwĩmbo rwa gũtũria mũthenya wa mũthĩ nĩ ũndũ wa wati wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ twetarĩ kindĩrio ningĩ akĩero akĩagĩtuĩka kĩmũrĩ nĩanduĩrĩire Mwathani nĩanduĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra kiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai. Niĩ nĩngũgoca rĩtwa rĩa Ngai tondũ we nĩ Ngai. Ni mĩkuru yothe ya thĩna thianagia na niĩ kũrĩ thĩna na gũtarĩ ndandirikaga ndirĩ ũndũ ingĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩanduĩrĩire Mwathani nĩanduĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra kiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ngai witũ Ngai we watu akũrathima mũndũ ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakuoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakuoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Thank you very much. Ndona mwina ginya mwerutira na ngamucokerie ngatho muno makiria na nijue this is just a small segment. Sade tutigakionana. Yes. Kuma thaa cigana? Kuma thaa 2 p.m. Ginya kukindu thaa 2 uguo. Okay. Right. Tuko tugakorwo kuria PCA Kasarani Seasons koguo tugukite kumonithio ure gwakorwo kionjo kibari nigetha magoka tugoce Ngai na twanire wega wa Ngai. Kigosho live concert. Na ni ugaruguria rwimbo. Ni ngaruguria rwimbo rweru muno ure tondu gakue ngoro. Ngira magiriria andu matigakue ngoro. Koguo nani mwiroreri ndukareke ngue ngoro nigukwaga. Ugoka tondu ni nyanjitie kwiyumiriria ndugakue ngoro. Ugoka munyitirire muni support na ni ngakena muno na Ngai wa mwa ni akamurathima. Thank you very much. Tukamteria wega and we look forward to that day. Tugoshe Mwathani. Mahiga matigake ine mani. Yeni. Jitikiria hene namba ya thimu muite. Mahere ngi niguo 0721 817274 0721817274. Ngai wa mwa murathime na mwike wega. Thank you very much. Shemo ndugitwo Honest. Mena timu wake nada, mena Madam Maina na mena mundu ugwitwo John wake gosho. All them hii na agi aige na magakorwo kuo on Sunday na hatu na DJ Ray C Wagwan kile hapo kile Zito gakera mwana niko kuona na rugu godo nawe tuke anguka na niye kama ndo mara manya na ya ruma ndute keozo njo mamiaria gwatirire uyu uri na mano wakinya iguru gakinya de muno gukinya ni gakinya no gakinya de mundu muno ta kenyothe gakena gukuona umekuwa wapi? Nimekuwa poa potea kidogo niguo yes karibu sana wewe hii weekend unasababisha okay kusababisha iko open okay cause hiyo lazima tuifanye yes okay niguo niguo ndariri no ura wekire kiria ukire kuria Cairo tucoke kuo ura kwenda gututwara tutware tunguke nayo kidogo niguo tukianjiria weekend style twende kabisa.